Rĩrĩ thĩ yothe kũngũĩre mũthĩ wa kũigua anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwete mweke ũyũ kũheana motungata matarĩ marĩhi na mathomo kũrĩ mũingĩ. Twĩna mĩciĩ tũthiaga kũu community tũgakora mũciari wĩna mwana wĩna thĩna wa matũ na ciana ici ingĩ ciothe itirĩ na thĩna. Mwana ũcio agatuĩka nĩ mũthinĩkanie, mwana ũcio agatuĩka ona thukuru nĩ wa mũico gũtwarwo, mwana ũcio ona twanathiĩ kũndũ tũgakora mwana ũcio ndangĩrĩanĩra irio na ciana iria ingĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ twĩna thĩna. Tũmenye ciana nĩ citũ ithuĩ ti Mwathani watũheire. Twĩke atĩa tiga tũcirere kũringana na wendi wa Mwathani. Tũkĩte engineer county hospital gũthima andũ matũ na tũkĩte tũrĩ na ndagĩtarĩ nginya consultant ENT surgeon nĩguo ko nĩ ndwari ta cia infections makorwo makĩonekana na indi haha nĩ gũthima andũ matũ kũrĩa maraigua na kũmenya ũrĩa magũteithĩka kumanagia na hau. Makiania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, ataaramu aya mahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa gũthũrima gwa kaingĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthemana na ũgwati wa kũrwara matũ na rĩngĩ ona kwaga kũigua. Mathĩna ma matũ kana hinya ũcio wa kũigua na matũ kũra nĩ ũkanaga na maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ mĩrimũ ĩrĩa andũ marwaraga ya kawaida ya matũ, ũkona matũ nĩ mararuta njinga, mũndũ nĩ agĩire homa, ona nginya kũgũra ndawa, kwĩ andũ mathiaga chemist kagũra ndawa, kwĩ ndawa ũngĩnyua matũ maku more. We have seen that ear infections and hearing needs rank number 7 in the top 10 causes of diseases within our locality. So as such, that one demonstrates the need for ear and hearing needs, ear and hearing care, and that is why we are convened here today. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ, ciana nini nĩ cikoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũgĩa na thĩna wa matũ. Oho, marigitari aya morĩtie mũingĩ gwĩthemana na kũhũthĩra indo citakinyanĩirie ikĩro kũruta gĩko matũ-inĩ, amu ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩra thĩna wa matũ. Tuga mwana ikinya mĩaka 2 nĩ agĩkorwo I construct sentence na mũkagĩa na conversation nake, mũngĩona mũtiragĩa nake, mũngĩona nginya mũrango wa rigithio ndarehũgũra, mũngĩona nginya etwo ndoĩ rĩtwa rĩake nĩ kwagĩrĩire kũmũrehe tondũ ũngĩnyitĩkana tene nĩ hotaga gũthondekwo. Mostly the causes are usually ear infections. Those are the ones that we are able to diagnose around our hospital. Maũndũ mangĩ marĩa mangĩcũngĩrĩria matũ kũrwara nĩ inegene, homa gatagatĩ ka mangĩ. Ribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.